hau na ciara ikoretwo igituma afitha akungania magoti undu uria urahotomia ukui na wonjoria na njira nene. Thutha wa mutaratara wa thirikari cia matura kwanjia kuruta wira bururi-ini mwaka wa 2013, thirikari ici cia matura ni ikoretwo ikirumbugia na mbeca iria mekubatara cio thii wa na mbere. Mbeca ici ciunganagio kuhitukira igoti riria onjoria na aikari marihaga niguo mamukire motungata ngurani. Ũnganio wa igoti nĩguo ũrehete ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na Murang'a thutha wacio gũtũma afitha a ũnganio wa igoti gĩcukĩro-inĩ kĩa Blue Post. Aikari maugĩte mũhaka wa kaunti ici cierĩ nĩ rũĩ rwa Chania. Wagagu ũyũ nĩ ũtũmĩte onjoria matukanĩrwo. Nĩ ũthiaga akora nduthi nĩ yanyitwo no athi kũmĩrora Thĩka ndĩrĩ kuo ũkamĩkora Murang'a, rĩngĩ yanyitwo wathi kũmĩrora Murang'a ndĩrĩ kuo ũkamĩkora ĩ Thĩka. Koguo tũkoragwo tũrĩ andũ atukanĩra mũno. Ngucanio ĩno ti njerũ, yanjirie mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku na rĩu aikari na onjoria marenda rũhonge rwa ithurano na mĩhakanĩru IEBC rũmatangĩkĩre na ihenya. Ũhoro wanjirie o mĩeri tena mĩthuru rĩrĩa gwatũmĩtwo andũ magĩũka makĩhũra thigari cia kanjũ cia Murang'a na andũ acio morĩire kũndũ gũgwĩtwo borithi. Niĩ mwenyewe ndarĩ ho na ndathĩte nĩ ũndũ wa kwenda kũrescue na kwenda gũkorwo gũtikagĩe mbara. Mũmbunge wa Kigumo nĩwe Jamlek Kamau nĩorĩtie thirikari ici cierĩ cikaranĩre njũng'wa tondũ arĩa marathĩnĩka nĩ onjoria a kaunti cierĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma kaunti icio igĩrĩ cirũe nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo revenue. Atĩ nĩ makũngania mbeca mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Na kau nĩ kaũndũ kanini mũno thirikari icio igĩrĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩikara thĩ nĩgetha cicire na cituĩtwo na imenya atĩ harĩa mũhaka wa igũrũ ũkorwo ũrĩ. Thirikari ici ingĩaga kũiguanĩra rũhonge rwa ithurano na mĩhakano rũngĩtua harĩa mũhaka ũrĩ kũringana na watho rũhetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ithurano bũrũri-inĩ na kũhagĩka mĩhaka ya icigo ngũrani. Ministry ya wathani wa matura nĩ ĩkoretwo hatĩka-inĩ oro rĩngĩ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kwahoteka nĩ ahũthĩrire mamirioni ma mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire. Kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ya bunge nĩ ĩrathuthuria ũhoro atĩ ministry ĩyo yagũrire indo cia wabici na thogora wa igũrũ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kũratuĩka ministry ĩyo yagũrire mathandũkũ ma kũiga kondomu 14 na thogora hakuhĩ wa nuthu milioni na yagũrire kompyuta na macini cia kũhũra caba cia ciringi milioni 1,400,000. Ningĩ ministry ĩyo yagũrire laptop cia ciringi 206,000. Ningĩ no yagũrire tũramu bagiti 20 na thogora wa ciringi 174. Oho no yahũthĩrire ciringi 235 kũgũra piano. Na nĩ tũkorwo na ndeto ĩyo makĩria o ũrĩa ĩratũkinyĩra. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria rĩu nĩ egũthuthurio nĩ bunge ya Senate thutha wa igoti gũteanĩria cira wake. Akiregana na kuhagurwo gwake riu Wairia ni erĩgĩrĩirwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩgũthuthuria mũtaratara wa watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ bunge ya kaunti ya Murang'a. Mũcirithania Joseph Ogut wa gĩteanĩria ihoya rĩa gavana wa Iria nĩaugĩte atĩ gavana ũcio nĩ egũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya Senate. I am satisfied that the applicant will not suffer any prejudice even if the process proceeds. The Court of Appeal may itself at any stage and any time also stop the process. I consequently see no reason to grant the injunction or stay pending an appeal or application to the Court of Appeal in the circumstances of this case. Kũhĩtũkĩra wakili wake Paul Muite wa Iria ekwĩrĩte igoti atĩ bunge ya kaunti ya Murang'a nĩ yakĩrũkire watho hĩndĩ ya kũmũhagũra. Muite era igoti atĩ gavana ũcio nĩaheirwo kanya ga gwĩtetera mbere ya kũhagũrwo. Oho nĩ ekwĩrĩte igoti rĩrũgamia gũthuthurio kwa gavana wa Iria getha kũgitĩra thirikari cia matura. This is on which the court exercises jurisdiction to grant a very temporary stay is the humility on the part of the court. But although the High Court might have arrived at a particular decision, the Court of Appeal itself may arrive at a different decision. Gavana wa Iria rĩu atanyĩtwo gũkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo ya memba 11 ya bunge ya Senate wagatatũ na wakana kiumia gĩkĩ. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongorio nĩ Senator wa Kitui David Musila ĩkambĩrĩria cikaro ciayo wagatatũ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria gũthuthuria wa Iria na mahĩtia 20 marĩa arakũranio namo na marĩa macũngĩrĩirie bunge ya kaunti ya Murang'a kũmũhagũra.
Kiumia kihituku bunge ya Senate ni yakinyanirie kumbwo gwa kamiti ya memba 11 na kumehe nduku 10 gukinya riboti yayo thutha wa guthuthuria gavana wa iria. Kamiti yo ningi nitanyitwo guthikiriria mwena wa bunge ya kaunti ya Murang'a iria yagurire gavana ucio ikimukurania na mwena mangi uhuthiri muru wa wabici gukiruka gatiba undu mwena maundu mangi. Wairia niwe gavana wa gatatu kwagurwo thutha wa magavana angi aruna ake Paul Chepkwony wa Kericho na Martin Wambora kuhagurwo ni bunge cia kaunti ciao. Ngiribotira Inooro TV ritore kono Macharia wa Gacuru. Orere kuri na miario meige egie muikarire wa utonga wa bururi, kamiti ya Senate ya kigina nerutire minister wa kigina Henry Rotich notithi ya kiumia kimwe na kinyie mbere yayo niguo ataririe haria utonga wa bururi urugamire. Mwena wa uregani ni ukoretwo ukihinyiriria ati thirikari ndiri na mbeca cia kuigana kurugamirira mawira mayo, ona gutuika thirikari nayo ni yugite ati kuri na mbeca cia kuigana bururini. Kurigana na muikariri gite wa kamiti ino ya bunge ya Senate niwe Biro Kero, Minister Henry Rotich ni aremetwo ni gwikinyia mbere yao akiheana itumi cia gukorwo ari na mihango meige ya thirikari. Kero ni athiete na mbere na kuga ati metete Rotich maita mana hari mieri eri na ndaigana gwikinyia mbere ya kamiti yake. Although he has not refused to come, but he has not been able to come, and the import is the same. I think it's important that we issue a formal summons to the minister to appear before the whole Senate committee. Utongoria wa kamiti no ugite ati ona thengia wa thirikari guthoma budget ya trilioni 2 na bilioni 200 mieri ina mithiru, thirikari cia county itire na mbeca cia kuhuthira mawira-ini ma bata na ati iraumania na gukomba mbeca kuma mavengi-ini. Hindi royo mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua ni oritie ciuria iguru ria uria mbeca cia Eurobond ikoretwo ikihuthika rungu rwa thirikari ya Kenya. Ako maratwira ni cia huthikire na miradi guku Kenya, magwete o muradi huthikite na mbeca icio, no ti kuga kwa jumla ati cia huthikire na miradi. Ni twirwo ni iriku niguo tuhote guthingatia tumenye kana ni ndeto ciama kana mbia citu ni kuihuro cia ihurirwo toshuru o mundu agithina ciake. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Helen Maina. Aikari a kaunti cia Meru na Isiolo aria mena matharaita mugano na watho mena nginyagia utuku wa umuthi kumandikithia kana kumacokia kuri thirikari. Firigiceni nene nitanyitwo kwambiririo rucio mwena ucio kurumirira tharikira iria icungirire njuragano cia andu matanyihiire 7 no na kuri oguo atongoria kuma kaunti icio cieri no morotanite kumana na ngui icio. Kamishna wa kaunti ya Meru Wilfred Nyagwanga haruga ati firigiceni nitanyitwo kwambiriria umuthi wa keri kurumirira mukano uria warutirwo ni minister Gitiri Joseph Nkaiseri. Nyagwanga ni uritie ikari ya kaunti ya Meru haria mena matharaita matari mandikithie kumandikithia gukinyagia hwaini wa umuthi mbere ya firigiceni yo kwambiriria. Wagatano kiumia kihituku minister Gitiri Joseph Nkaiseri thutha wa kwambika mucemanio na atongoria kuma kaunti icio igiri ni arutire mukano wa kwandikithio kwa matharaita mothe kana gucokio kwa matharaita maria megwatirwo mugaro wa watho. Hatuwezi kusema community fulani yote ni mbaya. Inaweza kuwa kuna watu ambao ni wabaya katikati. Kwa hivyo hao wabaya tujipange kama wananchi, tuwaseme. Already tuko na majina waheshimiwa wetu, mtaona action ikipatikana. Kuna wale ambao tunashuku wako na shida hapa na pale. Ukinyagia na rumashipweri ni omarugamitio wira kurumirira njukanira icio gatagati ga kaunti cia Isiolo na Meru kumana na uici wa mahiu icigo-ini icio. Wengine wanasema maneno, wanaisaiti watu, huyu mtu ana shamba huko chini na huyu mtu ana ng'ombe huko chini. Na vita iko huko chini. Wenye wanaumia ni wenye mashamba na ni wenye ng'ombe. Lakini utaona mtu ana chochote huko chini. Lakini yeye ndio mdomo hapa ya kwanza. Huyo mtu anajua chochote kikitokea yeye haumii kwa njia yoyote. Andu matanyihire 10 ni moragitwo kaira-ini ga ciumia igiri hituku. Makiria ma mahiu 50 na mo ni mareirwo gatagati ka mutho wa Jumamothi na ira ona tengia mukano ucio wa Nkaiseri. Borithi ni mongereirwo makiria miena ya Ndumuru na Gacuru kumana na njukanira icio. Atongoria kuma mwena wa Meru nao ni morotete nao kuma kaunti ya Isiolo makiuga ati nio makoretwo magiakiriria ngui icio. Oho ni morotete thirikari ya bururi kumana na ngai icio. Wale wengine mlipigia kura wawalinde usalama, wale mnakata kodi mnawapatia waweze kuwapea usalama,
atongoria kuma mwena ucio makoretwo makiambika mĩcemanio kũhorohia ngũĩ icio. Ngiriboti Inooro TV rĩtwa rĩakwa Macharia wa Gacuru. Ruhonge rwa kũramata iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na gwaka kĩharo kĩa ndege mwena wa Naikuru. Ruhonge rũu rũgwaka kĩharo kĩu nĩguo gĩtungatage rĩrĩa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta gĩtarahũthĩka. Nĩ mũgũnda ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mũndũ kĩũmbe na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ. No rũhonge rũu nĩ rũtĩtĩrithĩtie atĩ mũgũnda ũcio wa eka 500 nĩ waruo na nĩ rũkwambĩrĩria gwaka kĩharo kĩa ndege ica ikuhĩ. Rũhonge rũu rwaheirwo mũgũnda ũcio mwaka wa 1996. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rũu Yatich Kagugo aroiga nĩ mekũnyitanĩra na kanjũ ya Naikuru gũtigĩrĩra atĩ plan nĩyo ima nĩguo kĩharo kĩu kĩambĩrĩrie gwakwo. Kuna watu wakora wenye hata wangekuwa nakaa hapa wangekuwa wamepelekwa saizi kwa jela. Wanadanganya mwananchi mwenye amefanya kazi na jasho lake. Wengine wanaenda kuomba pesa kwa benki na kueleza hii shamba iko available for sale. Hii ni mtu aina gani? Nĩoigĩte gũtirĩ mũndũ kĩũmbe wagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka na mũgũnda ũcio. Na hata hawa wananchi wote wenye wako hapa mjue kwamba hii ni shamba ya serikali na usidanganywe na watu wakora wenye wanatembea huko na kusema ati wako na shamba. Shamba iko kwa title ya Kenya Airports Authority. Kangugo na munini wa gavana wa Naikuru Joseph Ruto nĩ moigire waki wa kĩharo kĩu ndũgũthũkia maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Waki wa kĩharo kĩu nĩ ũkũgacĩrithia ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Tukiuma Naikuru turore mwena wa Laikipia na wagi wa dawa nĩ ũgũmĩire thibitarĩ cia mũingĩ mwena wa Laikipia, ũndũ ũrĩa ũratũma andũ magacarie ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ũndũ ũcio umanĩte na thirikari ya kaunti ĩyo kwaga kũruta dawa kũrĩ thibitarĩ icio. Aikari ya matura matiganĩte mwena wa Laikipia nĩ makoretwo magĩtangĩka nĩ ũndũ wa wagi wa dawa mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Rĩu aikari acio marathiĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kũgũra dawa, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũramahinyĩrĩria mũno. Hospitali yetu haina dawa, haina chochote, ikiwa ni laboratory hakuna, ikiwa ni wamama wakati wanapata watoto hawana usaidizi wowote juu wanaenda either Spiri ama wanaenda Romuruti, na wakati wa kwenda hiyo safari yote ikiwa kuna mvua wanateseka sana juu hakuna vile wanaweza enda. Kwa hivyo katikati hiyo watu wanateseka na hakuna hata dawa yeyote. Kwa hivyo serikali ya kaunti ishukue jukumu, iamke isaidie wananchi kwa dawa. Kurerikana thibitarĩ cia kaunti ĩyo ciamũkĩrire dawa rĩa mũthia mĩeri 3 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtakenetie seneta wa itũra rĩu Gigi Kariuki. Hospitali hakuna. Leo nimeenda hapa kwa hospitali, nakuta sister navaa nguo nyeupe ni sawa. Namuuliza wapi dawa? Hakuna. Namwambia funga hii kitu. Kwa nini mnadanganya watu? Kama hakuna dawa hakuna. Iwashe kuonekana watu wanaambiwa kuna dawa hapa. Ndio wakati huo jiji na gavana wanalala vizuri atiku hospitali. Hospitali gani kama haina dawa? Lakini mkifunga sisi tutaamuka. There's no point kutubebeleza hapa miaka ngapi. Gigi nĩ oigĩte atĩ kwarĩ mahĩtia kũne thirikari cia kaunti ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Ndururumo Agnes King'ori nĩ oigĩte atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna wa wagi wa aruti wĩra o hamwe na wa dawa. Ndoto na challenges ingĩ cia gũkorwo tũkĩaga dawa tondũ twĩrĩgĩte kũreherwo dawa kuma mweri wa Julai mweri 21. Dawa icio nĩcio tũtũmĩrĩte kuma hĩndĩ ĩyo kinya haha na nĩ thiru rĩu. Kuma last month tukoretwo tutarĩ na dawa, tũrandĩkĩra andũ dawa makagũre. Matirahota kũgũra, matirĩ na mbeca, marathiĩ magacoka kũria kana nĩciokire. Koguo nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa kwaga dawa. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ David Njoroge Wangui nĩ oigĩte atĩ nĩ kũrĩ na wagi wa dawa, no wa kũiga gĩtũmi kĩnene nĩ wagi wa mbeca tondũ thirikari nene ndĩrĩ ĩrarekereria kĩgĩna.
no igite ndawa icio ni ikareho thibitari-inĩ cia mũingĩ mwena wa Laikipia mbere ya kiumia tũkĩte. Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ na arĩa maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mamenereirie na njĩra nene mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na ĩrĩa ikoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti matiganĩte. Aikari acio maingire barabara yo kwa makiria ma mathaa matano na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Aikari acio makaite kumana na gwĩkururia kwa arĩa maraka barabara iyo makiuga atĩ nĩ icũngĩrĩirie hadhara nene harĩ ũrĩmi wao. Kazi tunafanya hata mandizi tunalima, lakini ikitokea kwa hii njia ni shinda kwetu, na hata tukienda tukifika kule nĩ twahoya mũhera nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ndĩratwarana na rũgano rũrĩa twamũhe, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ gũthararĩte barabara-inĩ ya Embu Kĩbũgũ na gũthiĩ Runyenjes thutha wa aikari a gĩcigo kĩu kũhinga barabara ĩyo. Aikari acio mekururũganĩte magĩkaya kumana na gũthũka gwa bara ĩyo. Aikari acio maingire barabara yo kwa makiria ma mathaa matano na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Aikari acio makaite kumana na gwĩkururia kwa arĩa maraka barabara iyo makiuga atĩ nĩ icũngĩrĩirie hadhara nene harĩ ũrĩmi wao. Kazi tunafanya hata mandizi tunalima, lakini ikitokea kwa hii njia ni shinda kwetu, na hata tukienda tukifika kule tunavika migongo yetu inaumia, maana tunashukwa ni gari, tunashukwa mtu akivika kule anaenda anaumia mwili wote. Mũrũrũngano-inĩ ũcio nĩ makirie mwaki barabara-inĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Embu na kũruta matukũ mao. Menja mĩtaro barabara-inĩ iyo ĩrĩa ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya ũkui ona nginyagia kũhanda marigũ barabara-inĩ iyo. Na sasa tumechoshwa na ile marumbano yako Embu kati ya viongozi. Ndio unaona sasa tumefikia sasa kiwango ya kwamba barabara zetu zinaendelea kuharibika, wafanyi biashara walipwe pesa yao, tungetaka walipwe na tungetaka pia barabara zitengenezwe vile inawezekana. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Muchiri nĩwe mahorahoreririe gũkũ maabitha a bũrũri nao makĩingĩrĩra. Mũmbunge ũcio akauga atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũhingũra waki wa barabara ĩyo mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Ũrĩa ũgakinya mbere ekire ndakavenania atĩ nĩ twamũvingĩrĩrie gwĩkĩra rami, tumwĩtĩkĩrĩtie ekĩre rami. Contractor ũgakinya site niketha mbeca iria tuvetwo ni mbati ni randa uti wa mbora na thirikari yake ni mekira rami atia angekorwo ni ari mwene kuliva contractor va Embu 800,000 ni mbeca iko icio marekera nacio nwa icio kana kwa marakomba koguo no mendereria turaria keriu ni kiwambiria kuthondeka siasa na barabara eno. Oho nĩ ateanĩirie meranĩra ma thirikari ya kaunti ya Embu atĩ nĩ kwambĩrĩria waki wa barabara ĩyo, akiuga atĩ thirikari ĩyo ndĩrĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra waki wa barabara ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru. Muthoni ndiĩ kana nĩ ũiguaga ũkĩrwo harĩa athuri hatitangagwo maĩ. Ũguo nĩguo kwĩragwo, na rĩu nĩgetha tũtikakĩrĩo mbũri nĩ athuri, reke tũcokere rũgano rũu rwa Ndudu ya athuri a Gĩkũyũ. Akiaria mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro, mwandĩki wa Ndudu ya athuri Faris Rotere nĩoigĩte atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitana nĩguo marehe ũthii wa na mbere wa bũrũri handũ ha gũtinda makĩgucania. Opposition gũtirĩ hĩndĩ ĩtatũraga nĩ ĩtũraga, no twendaga opposition ĩgakorwo criticism ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ciama na nĩ criticism cia gũtũma thirikari ĩmenye arĩa ena mahĩtia ĩgathondeka. Oho Rotere nĩorĩtie ateti matige gũkĩrĩra minista wa ũkũria wa matũra Anne Waigũrũ na handũ-inĩ ha ũguo mahe kanya mĩhang'o ya gũthuthuria ungumania ũrĩa ũrerĩkana ũgũmĩire rũhonge rwa NYS. Na nĩ wekire atĩ nĩ waũire firimbi kuonania arĩ mbeca iria arĩ kũrĩa kwa National Youth Service. Rĩu tũkamaka atĩ mũndũ oigĩte nĩ kũrarĩhwo mbeca, rĩu agatuĩka nĩ ũrauma thutha atĩ ehere. How can the hunter be the hunted? Mwena-inĩ wake Senator wa gũthukio Paul Njoroge nĩorĩtie a Kenya matigathikĩrĩria ateti arĩa mangĩkorwo makĩrehe ngucanio. Nĩ ngũria Kenyans nĩ wega mũno marũmĩrĩre na magerie kũnyita mbaru mũtongoria witũ wa bũrũri na magerie kũnyita ona CS tocio ũtongoretie thĩinĩ wa gũtũma Jubilee ĩkorwo ĩthongete na mbere. Rĩu Ndudu ĩno nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre atĩ andũ arĩa ararutithania wĩra nao nĩ andũ mangĩhokeka. No tutigwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ matindage na president mũthenya no tuko magathiĩ kũruta wĩra na andũ arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ, na atua kahũrwo nĩ andũ arĩa me Jubilee na arĩa me opposition. Nĩ twarega na tutigwĩtĩkĩra rĩngĩ.
na thikũ nini nĩ mũgũigua tũkũheana riboti itũ ĩkoniĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũcio tondũ nĩ tũmoĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Wa airetu wa Voi ni wahingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo kuga nĩ maratangĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rũroimana na gwakwo kwa reli ya SGR. Arũgamĩrĩri a thukuru wa airetu wa Voi mauhingire kumana na mũgomo wa arutwo arĩa maugĩte nĩ marathĩnio nĩ rũkũngũ rũingĩ rũrĩa rũrauma mwako-inĩ wa reri nene ĩrĩa ĩhĩtũkĩire hakuhĩ na thukuru wao. Arutwo amwe arĩa mathire thukuru ũmũthĩ maugĩte matikoretwo makĩona toro nĩ ũndũ wa rũkũngũ na ningĩ arutani ao matinaroka kũmathomithia ũmũthĩ. MCA wa wodi ya Karoreni nĩ orĩtie rũhonge rwa kũrũa na ungumania o hamwe na ministry ya gĩthomo kwambĩrĩria ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Ya kustajabisha, grupu ya kwanza ilikuwa ni ya boarding, alafu mara pili ukawa na hiyo grupu nyingine ya pili. Lakini kitu cha kustajabisha kwetu ilikuwako ni jambo la watoto wale wa day school senye waliweza kwenda nyumbani. Kuanzia leo sasa wazazi wananipigia simu wananiambia kuwa wale watoto hawana makosa kwa sababu siku ya kwanza mgomo ni walimu waliwaambia waende wakagome na kwa nini leo waweze kwenda nyumbani. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio nĩ ugĩte arutwo nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ kumana na inegene na rũkũngũ rũrĩa rũmakoraga irathi-inĩ rumĩte mwako-inĩ ũcio. Wabici ya gĩthomo mwena wa Voi nĩ ĩtanyĩte gwĩta aciari na bodi ya thukuru ũcio gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. Twĩtĩkĩrie tengere thakĩrio tũtigakore igaĩtwo ciothe na tũgĩcoka nĩtũgũkorwo na maingĩ. Tũgĩcoka nĩtũgũkorwo na mũgeni witũ gũkũ studio nĩwe seneta wa Kwamũrwo Martha Wangari. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hihi atumia a senate nĩ mararuta wĩra. Ararĩria nani kũgerera SMS wandĩke kũrĩ 22488 kana kũgerera Facebook na Twitter ũrie ciũria kũrĩ seneta witũ wa Kwamũrwo nĩwe Martha Wangari. Ikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Newega muno ni guikara mitambo-ini ya Inoro TV. Na uko studio sito twina mugeni witũ mũthĩ niwe seneta wa Kwamũrwo Martha Wangari. Na nĩ ũkora gĩtwĩra maingĩ megiĩ atumia arĩa me senate nĩ mararuta wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ marutĩte. Aranĩria nani kũgerera message kana ũhũre thimũ gũkũ studio ũrie kĩũria gĩaku kana ũmwĩre ũrenda kũmwĩra. Thengiũ mũno mheshimiwa mũthenya ũyũ wa mũthĩ. Thengiũ mũthoni. Rĩu wĩta mũtumia mũtetire experience yaku ihana atĩa maũndũ marĩkũ ũgereire ũngĩgakinya haha? Wa mbere mũthoni nĩ wega njuge congratulations to Inoro tondũ ndigĩũkĩte TV-inĩ nĩ mũthenya wa mbere. Thank you. Na congratulations to Royal Media. Nĩ mũraruta wĩra mwega gũtirĩ handũ mũtarerorerwo. Na ngeithie andũ akwa arĩa maragĩthikĩrĩria na meroreire, ngeithie andũ a Girigiri gwitũ mũciĩ, ngeithie andũ othe thĩinĩ wa Republic ya Kenya arĩa marerorera na nĩ wega mũno ndaigua ngĩkena mũno nĩ gũkorwo nĩ njũkĩte haha ũmũthĩ. Maũndũ mothe ndigwĩciria no summarize na sentence imwe mũthoni tondũ rũgonda rwaku nĩ rũhũthũ kana nĩ rũritũ kana rũhana atĩa? Gũtirĩ rũhũthũ kũringana na harĩa umĩte na niĩ rũgendo rwothe ndiambĩrĩria thaa ici, ndambĩrĩirie ndĩ university, hau nĩho nguga ndagĩire magũrũ wega mũno na ngĩingĩra kĩama-inĩ gĩa SONU. Nĩ njũĩ nĩ mũkĩonete thikũ ici kĩrathi gĩthiĩte gĩgĩkaga maũndũ mangĩ ithuĩ tũtekaga na nĩ ndarĩ mũnini wa chairman wa SONU in the year 2006. Ndauma hau nĩ ndagĩthire ngĩjoin campaign ya Kibaki. Nĩ ndarĩ na gĩkundi gĩtagwo Warembo na Kibaki kĩrĩa kĩraga andũ ma support Mheshimiwa Kibaki second term kana arũgame rĩngĩ na thurũ na tũgĩkĩruta wĩra mwega. Ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo ngĩingĩra ũhoro wa ciama-inĩ cia ũteti, ngĩkora ningĩ rĩu nĩ ndambĩrĩria kĩama kĩa UDF, ndĩ harĩa amwe wa arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩu kuma scratch na ona thaa ici no nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩu na no tũrathiĩ na mbere na nĩguo ndagĩcokire ngĩkorwo rĩu nĩ hetwo mweke wa gũtuĩka ngĩtũmĩkĩra mũingĩ thĩinĩ wa senate. Na rĩu kwĩ maũndũ wendaga kũhingia ũkĩingĩra ũteti-inĩ na ũkĩamũrwo gũtuĩka senator, maũndũ macio nĩ ũhotete kũmahingia? Wa mbere njuge parliament ũrĩa ihana no kĩrora na ũrĩa constitution ihana nĩ heanĩte mawĩra o ma nyũmba ya parliament kũrĩ na national assembly na kũrĩ na senate, no harĩ mawĩra marĩa manyitanagĩrwo tondũ nĩ ũkũrora wone ũhoro ta wa gũthondeka mawatho iyo nĩ wĩra wa nyũmba ciothe, county assembly na national assembly na senate. Koguo ũhoro wa gũthondeka mawatho nĩ ũmwe, ũrĩa ũngĩ nĩ representation kana kũrũgamĩrĩra andũ aku na nĩ ngoretwo ngĩruta tondũ kĩrora itĩ iria ciheanĩtwo senate cia Kwamũrwo ciarĩ cia atumia, ciarĩ cia andũ anini na ciarĩ cia andũ arĩa mena mawathe kana arĩa maraikara na disabilities na
maundu mau ni makoretwo tugikorwo tugitwarana hamwe ni undu wa kurora maslahi oko ni matumia kuringana na mawatho na kuringana na kwawakilisha na kumarugamirira maundu-ini maria marathi na mbere na ucio ungi ni oversight na ni ukio ni tukoretwo tukiruta. In fact the committee ni irarora uthuthuria wa ungumania uria urakorwo thiini wa counties ni itagwo public accounts counties iria tongoragio ni Boni Halwale na ndi member na ni tukoretwo tukiruta wira ucio thiini wa committees na ningi ni turakorwo ningi no nginya ukorwo na wira uraruta wa andu ni marenda guguthikiria tondu ta wi mutongoria no nginya woni andu makurora mwena uriku koguo rira kwina maundu thiini wa bururi matarathie wega kana ona marathie wega no nginya nawe warie na urute mugambo wonekane ni mani uronania andu aku ukwenda marore naku maundu mau no ndirathi na mbere na kuhingia ndirikitie kuhingia tondu ni urakemenya tutirikitie horo wa tamu itu tithiru na okorwo ni mawatho ni ndehete mawatho maingi thiini wa bunge already ni ndehete watho wa ciana kana wa Employment Act amendment iria yageire gukorwo igiuka thiini wa Senate first reading aria maratuika gwitagwo kugura ciana na gikuyu no kaingi na rugere yageire itagwo adoption ku-adopt ciana tondu ngirora tawe muthoni umuthi ungikorwo ndurahota kuheo mwana tondu andu acio mekuo ndungihota kuheo ruthaniro uyu media tondu nduri watho-ini ukwirwo ona woya mwana wa mieri 3 umutigire house girl we uthie kuri urathie ucoke wira koguo ni ndirarora guthondeka watho ucio nigetha atumia kana aciari aria makuhota gukorwo maki-adopt ciana ici itikaimwo wendo wa muciari okorwo mwana ni wa miaka ndakinyitie miaka 3 mundu akaheo tari angi maheagwo maternity magathie leave nigetha uhote kunyitana na kumenyana na mwana ucio wega otherwise gukora mwana agita house girl no areta mami nawe agagwita auntie koguo ucio ni watho mwe ni ndorete watho wa NSSF ungirora maundu maria maratuika na mbeca iria iratuika ungicererwo kuriha umuthi urarihio maita 5 ma mbeca iria wagirire kuriha fine iyo ni very high na ni ndenda tumia mende korwo no korwo ni maita meri tondu rimwe ni gukora uhetwo wira ni kambuni igacererwo kuriha koguo ugacererwo kuriha marihi mau kuri NSSF kana kuri NHIF koguo marihi mau ma kureheo ati njoherera icio kana fine tucinyihanyihie niguo ukirora tondu ni urarora na biashara iria irarutwo iria nyingi na iria nini ni cia atumia na ni cia andu anini ta ithuĩ aria matakinyĩtie miaka 40 koguo nio marathinika makiria koguo ni ndĩrenda onayo tucoke gutuika tukimirora uria ungi ni uhoro wa ikundi tondu ukirora mbeca ciothe thiini wa bururi uyu ri iraheanwo kugerera ikundi ni hinya muno heo mbeca cia Uwezo Fund kana heo mbeca cia Youth Fund kana Women Fund we woika no ikundi ici ugakora ithuĩ turi ateti ni ithuĩ turaci control ati okorwo ni MP umuthi wa constituency X ndirakorwo na group yakwa ya andu 30 ugakora mundu uyu niwe chairman haha niwe secretary haria niwe treasurer haria hangi mbeca icio igathiururukaga gakundi kanini kandu ukaiguaga andu makiuga na makinegena maita maingi ati matikinyagirwo ni mbeca iriku no kwarorwo rekodi-ini ugakoraga ikundi ni ciahirwo ikundi 10 no ikundi icio ciena ni iriku ciena andu ariku mbeca icio ugakora igithiururuka koguo twina watho turenda turorehe uretwo self help groups organizations bill nigetha coke kurora mutaratara wa grupu ici rekodi ici korwo no cioneke ungicibatara we ungicienda na gukorwo na regulations ati we korwo ni uhetwo Women Fund ucoke apply Youth Fund tukuhe priority kana tukwamba kuhe aria matahetwo Women Fund nigetha mbeca ici tondu itiraigana kila mundu ri ituike ni gukinyira andu aingi uria kwahoteka icio ni baadhi cia mawatho maria tu propose na no turathi na mbere na no turagiri tukiongagirira Mheshimiwa gitumi kiria gitumite atumia maigwo hau ni undu wa gutetera ihoto cia atumia na muno ciana wewe ta wa matha wa Ngariri ni ihoto iriku cia atumia utwarite mbere ya kamiti ndĩreciria ukirora maundu maria turehete thiini wa Senate kana tani ndehete thiini wa Senate maundu maya mothe marahutia atumia tondu okorwo ni ikundi ici ndirarora atumia aria mari mama mbogas aria mari kuria ibanda-ini marendia aria mana tu biashara twao kana micro enterprises ici small and micro enterprises aingi ao ni atumia no kirora maundu macio ni turagithio na maundu ma uteti ugakirora kana uhoro wa kwaria na kuhakikisha ati mawatho maria mekuo ni matuika implemented koguo baadhi ya maundu mayo urona ti ati no nginya makorwo ni nyendaga kwira bunge tumenye ati ona thaa icio na atumia maingihite bunge uguo bado tutire na majority ungirora ona uria tari tuge marriage bill yatuikire prosecuted National Assembly no wonire uria gwathire igituika ni atuika ona ni arutwo maundu maria ithuĩ tungiendire ta atumia tondu tutire na numbers koguo kiria twagirire gwika ni kurora mawatho mothe tati marahutia atumia kwareho watho wa tax tukamenya mundu uria kuumia muno ni mutumia kwareho watho wa
sexual offenses tukamenya mundu uri okumia muno ni mutumia gwakinya ni horo wa budgeting no horo wa health tukamenya beneficiaries ari aingi riria maternity atuika free no ithu tugutuika beneficiaries koguo ingiuga tutikarorage uthondeki wa watho ati turenda tuthondeke bill specifically ikuhutia atumia kiria twagire kumika ni kumia agenda ati yarehwo watho wothe warehwo no kono wa health kana ni wa githomo tuka make sure ni twamirora na maitho ma agenda na maitho ma atumia na maitho ma ciana kwareho maundu ma education tukamenya ciana nicio irateseka na nicio iraumia na atumia nio mena cio muci koguo tukaroraga mawatho mothe ati to nginya ukorwo ni wandikitwo no atumia no ukorwo nginya no wa bururi no nginya tuurore uku benefit atumia na ciana ate aya mheshimiwa twina thimo hello wakira kainoro hwaine hello ndirakuigwa wega ndwajigwa wega anirira ndirauga njĩtagwo Munyĩrĩ wa Mbarire ndĩ gũkũ Nakuru mwena wa Kabatinie ndakũria kĩũria rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ bunge ĩno ya seneta na bunge ya tũũri ya kawaida-rĩ nĩtwaigua kũrĩ maũndũ merĩ manyitanagĩra ũhoro ũmwe nĩ gũthondeka mawatho no nĩ ngũrani ĩngĩ ĩrĩkũ ĩrĩ gatagatĩ ka bunge ici cierĩ tondũ nĩ gũthondeka mawatho nĩ atĩa ngũrani ya seneta na ĩno bunge ya parliament-rĩ ni atia hii ngũrani ya bunge icio cierĩ gũthuki tũngĩigua tiga gũthondeka mawatho ũguo magũtarĩra ũhanaine ngũrani ya bunge cierĩ thengiũ mũno ngwenda ndĩmũcokerie ngatho nĩ kĩũria kĩu na nĩ kĩũria kĩũrĩtio mũno tondũ katiba ĩno nĩ hĩndĩ tũrathuranire thĩinĩ wayo tamu ĩno na andũ aingĩ nĩ maroria wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ na kiria twagirire gwika ni guthomithia muingi nigetha mamenye ngurani ino ukirora katiba uri hana tha ici kuma article 93 na 94 iyo niyo yaragiririo horo wa parliament ngima ikauga he maundu maria mwagire kunyitanira ma mawatho ma oversight na ma maundu ngurani igacoka yathi article 95 na article 96 ika break down kana ika kuranithia National Assembly rikaga maundu maya Senate wira wayo munene na niguo wa mbere hari 96-1 ni ku make sure ni atuika ya kurigira kana kugitira thirikari cia counties na andu aria mari counties-ini na thigi kurora mbeca iria atuika ni kugayo kana iri guthii gutuika ni kugayo ithie kuri counties tariu ni hindi turadeal na formula ya mbeca uria ikugayo in fact turari mucemanio tutana iguana tondu ni turonire kuri county ikoretwo ikihinyirirwo ni formula iyo irakoretwo ho makauga ningi ni tukwenda ugakora o senator ni arenda kwa gutuike ni kurongererwo mbeca tondu ucio niguo wira uria twagirire gukorwo tugwika no ningi ni turairwo to gutwara mbeca tu twatwara mbeca ici ni wira witu tumenye irahuthika atia na tithui turioika tondu tutingika uthuthuria turioika kuri ofisi iraruta wira ucio na nikio urona auditor general akiruta ma report na ithui magoka mbere itu ta senate kana ta committee ya senate tugaikara thi tukarora tukathuthurania niki kirathi na mbere ungumania uri hana nigetha tuteithio na counties citu tutikana ningi tondu no turauga counties ni iramera magego na mwana kwi handu aruta magego ma iria maitika mathira matuika permanent no nginya hote kuria githeri no nginya turore tugika githurano kingi andu marora thutha moni twina Kenya njegega kuri uria yari hindi yo twari katiba-ini wengi mheshimiwa kwina andu makoretwo makiuga ati atumia aria akwamurwo senete gutiri wira mararuta maigitwo hau ta mahua ona ndirona wanja kuma kuria mwena wa Mombasa akiuga ati atumia aria mathuritwo ni senete gutiri wira marutaga tani atwire kana ni magiro ni gukorwo me senate ni njiguite uguo muno na to atumia aria me senate tukoretwo tukigua ona atumia aria mari utongoria-ini generally ona National Assembly na njuge ratiri ria tuigagirwo ta atumia ti ratiri huthu muno tondu andu ni ma expectaga ukorwo ukioneka muno ona ungikorwo muraruta wira atia mwe bunge muri atumia na umwe athuri aria ingi to tariu kwina bunge 349 ingikwira gutiri mutumia utari waria ndungitikia bunge tondu ni tukoretwo tukikira na hinya tutigatuge kuoneka ta mahua no nginya tumenye ati muingi wina expectations ire iguru muno tondu ni tukoretwo tukirwira uhoro wa atumia muno maingire bunge no ni marenda kuona maingira bunge ri guguthia atia kuma hau ni kuiganu ni muiganu gukorwo tu na andu aingi bunge matarateithia no ningi ngera andu no nginya nao mahe atumia aya kahinda ga kuruta wira tondu ningi kwira wa mbere atumia aria othe me National Assembly na Senate tukoragwo turi 86 na ni turi kiama gitu kiria twitaga kewopa gia atumia kana Kenya Women Parliamentarians ni tukoretwo tukithie extra mile kana tukikiuka nginya wira uria tuhetwo tugathii ukarora no korwo ni mucii andu maroko gwa kuma kura matiri mai
ni taru ni nyenjeire andu mai gwitu girigi na nyenjete ti ati ni wira wakwa nyenjete tondu ni ndoka ndorio na ni guhota huthire giti giki hetwo ni Kenyans thie hoya andu na metikire kunyenjera mai ni nguingira kwa cabinet secretary ndimwire giki ndungu fatara na nengere gwiciria ni turathi tukithiaga an extra mile tatumia ku make sure na kuhakikishira andu ati ite ici ti cia bure ni iraruta wira. Of course ndungikigirira andu othe ratiri imwe kuri aria mena strength ciao na kuri aria mena weakness ciao tondu ona ithu tutire perfect ona ithu tutire perfect koguo ni mararuta wira ingiuga ni marageria tondu ungirora Muthoni tariu urore ona uria twambiririe itici citu first of all gutire kindu gitagwo development kiti haria atumia othe thiini wa bunge. Mweshimwa tukirikiria kwi andu makoretwo abunge makoretwo na miario mingi igi ya kuigirehe ngui ona turona gavana wa Kiambu irathikite kwandikithia ndumiriri gwi borithi andu aya ni marakira muhaka ni marakira muhaka na nie ndirauga uguo ta mutumia tondu riria kwagia haro andu aria makoragwo na thina muingi ni atumia na ciana okorwo ni muthuri ukuragirwo atigirwo mucii okorwo ni muthuri mukuingatwo we no kururania na ciana ciaku no uri menya kiria mariria kana kuria marithie thukuru koguo ingiuga miario no turaria tutige guikaniria ciugo tucunge rurimi muno tondu taithu aria tukoretwo na ikuru we kiaria miario angikorwo ni kwenda guthikiririo Kiambu andu ni marakuhurira ruhi tutikariganirwo kuri andu a ruriri rwitu mari Kericho kuri andu a ruriri rwitu me Githumo mari Mumbatha na andu othe maraturora na maitho mariku koguo tukiaria tumenye twagirire gucokaniriria andu tutigacokie haro iria yari ho 2007 tutingienda ringi andu gutuika ni makuyanira mabanga na ithui ta atongoria no nginya tuonanie mwerekero uria tukwerekera na njuge no nginya na CJ kana Chief Justice ahote kuhakikishira andu ati ni njuni araririe miario na arauga uri andu mararia kuhota kugia ngui kiria tukubatara kuona ni magoti makiruta wira marute wira nigetha angikorwo ni uroneka no wahituka na no wakiuka watho woerwo ikinya tondu ni tugukorwo tukihitiria ciana citu na tukihitiria ndiaro iria ciroka tondu wa kuhurithania andu. Okay, ru tukirikiria fiu ni ona thirikari ino ya President Uhuru terutete wira uria yagirire gukorwo irutete miaka iri na nuthu mihituku ni irutete no nayo ikiri ona maundu maria remereirwo wa mbere ta mwena wa githomo twina thina muingi muno ingiuga mwena wa githomo ni tuthiete thi na ni twagirire kurora tuone ni ate tungihota tondu riria turona maratathi manginya igeranio magithie WhatsApp ni uru muno tondu ciana citu turathondeka ciana itari na uma na igukorwo na maheni na ithui ta ciari na ithui ta arimu na thirikari no nginya irute wira koguo education ni ndona ni tuyumbite hanini ta thirikari ni ikoretwo of course na challenges ukirora uria tuingiri na kwari na maundu ma security matugumeire muno ni mathiete makiongerera makionekagira na kuoneka anja na ngwiciria ona Ngai no arakiona mahoya na miaka iri na nuthu no turathi tuthongete no ningi undu uria twagirire gwika no nginya turore maundu maria marahutia mwananchi tondu riria we wina roni rwa bengi na interest igacoka ikongererwo na percentage we utakubangire ni tui andu ni mararira muno koguo ikire ingiuga ni ati maundu maya makoretwo ku andu mathikiririe na mahote kurora aria mararutira Uhuru wira tondu ni njui Uhuru ngoro yake ni theru na ni maathurite aikirite andu mawabici mamurutire wira ndangihota gukorwo kila mahali no nginya andu acio tumaige on their toes ithu twagirire gukorwo tukimarora nigetha haria hatarathi wega makerwo mehehere gwikwo uchunguzi kana marekebisha haria hathukite. Haya, thengio muno mheshimiwa ucio auma seneta wa kwamuro wa Martha Wangari auma agukweteraga maingi megi horo wa senate no horo uria wira uria atumia makoretwo makiruta ikara mitambo-ini ya Inooro TV ni tugucoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Thengio muthoni wa mukiri ni undu wa nderetio yuma haha mundurume mwe wa miaka 45 ni aikitio ngono mwena wa Eldoret thutha wa gwikuirwo ni akoretwo akinyita twana twa cukuru kia hinya na cira uria umugumeire muhunjia James Maina Ng'ang'a wa kanitha wa Neno Evangelism ni wambiririe umuthe igoti-ini ria Limuru. Mwandiki witu wa mohoro Maina wa Wairegi ena maya mothe maria makiraniirie matura ngurani guku bururi-ini. Twajiririe Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria mundurume uyu ni ahonokirio ni borithi kuma kuri muingi uria kwendaga kumuraga. Mundurume uyu wa miaka 45 na uria rutaga wira wa watchman anyitirwo itura-ini ria Huruma kuria aratuika ni akoretwo akinyita twana twa cukuru na gukoma natuo kia hinya. Aikari a itura riri ni moritie thirikari gutigirira aria othe makuruhanitio no horo uyu ni moerwo makinya maritu. Ni agereirwo
nego kwerwo hatua ni agiru nego kanio na nigetha mundu ukona meciria ta macio makwenda gikota kiu athome kuma kuriwe. Na kaunti-inĩ ya Kiambu cira ũrĩa ũgũmĩire mũhunjia James Maina Ng'ang'a wa kanitha wa Neno Evangelism nĩ wambirie ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Limuru. Mwena wa thitango ũharĩirie aira 30 kũrĩa Ng'ang'a arekwĩrwo kũraga Masejeri mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Limuru mĩeri 3 mĩthiru, thitango iria Ng'ang'a akanĩte. Mũthĩnji wa maiti wa thirikari auma wa mbere kũruta ũira kũrĩa augire mwĩrĩ wa mũtigairĩ warĩ na nguraro nyingĩ kumana na mũtino ũcio. Cira ũcio ũgathiĩ na mbere rũciũ rũcinĩ. Na kaunti-inĩ ya Nyeri ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩirio igoti-inĩ rĩa mwena ũcio thutha wa riboti atĩ kwĩna ekwĩrwo megũbangĩte kũingĩra kuo kĩa hinya na kũhonokia athitangwo 3. Kũratuĩka andũ acio mathitangĩtwo na mehia ma ũragani na ũici, na arata ao mekwendaga kũnyita mĩgwate ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte ekwĩrwo acio na kũmarekereria. No maabitha a borithi nĩ mongereire ũgitĩri nĩ kuona atĩ ũndũ ũcio ndũnahanĩka. Na kuotheka atwarithia a bodaboda nĩ marũrũnganire magĩkaĩra kũiywo nduthi ciao. Onjoria acio mambire gũthiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Thika kũrĩa mwĩkwĩrwo wa ũici wa nduthi ĩmwe anyitĩtwo, mekwendaga kũingĩra itũũra-inĩ rĩa Kiandutu kũrĩa marauga aici a nduthi ciao mehithaga, no borithi maingĩrĩra na gũteng'ũra mũbango ũcio. Pikipiki zimekuwa zikiimbiwa na pikipiki ikiimbiwa haipatikani. Sasa watu wa Marangwa ndio waliimbiwa juzi na wakakuja wakasikia iko Kiadutu na wakafuatilia mpaka walienda Kiadutu wakapata pikipiki, lakini shida yenye ilikuwa pikipiki yenyewe hawakuenda nayo, walipigwa na wakanyang'anywa zenye walikuwa nazo. Ngĩribotera Inooro TV kuma matũũra-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi. Thengio mũno Maina wa Wairegi nĩ tondũ wa mũtamburuko ũcio mwega wa mohoro. Mũthuri ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Hamisi Mwagwaya nĩ ateithĩrĩirie aikari a kaunti ya Kwale na gĩkĩro kĩnene mũno thutha wake gũkorwo agĩkĩria andũ na gatarũ gake ga gwĩthondekera na thogora wa thĩ. Hau kabere atumia no nginya mangĩrarutire nguo nĩgetha mahote gũkĩra rũĩ rũu. Maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa andũ, nyamũ hamwe na nginya mĩmera, no rĩmwe no matuĩke thĩna. Reke tuoe rũĩ rwa Kongo thĩinĩ wa kaunti ya Kwale kwa mũhiano, andũ a icagi cia Timbi hamwe na Mwakamba nĩ maremagwo nĩ gũkĩra rũĩ rũrũ kumana na ũnene waruo. Atumia na ciana nĩo makoragwo na thĩna mũnene, marutaga nguo nĩguo makĩre rũĩ matekũheha. Andũ nĩ merutagĩra kũmakĩria na ng'ongo, no rĩmwe atumia nĩ mahahamagwo nĩ arĩa maramakĩria. Ilikuwa ukivua nguo tukavuka tukaenda huko Diani tukarudi, tukirudi tuwavua nguo tuwavuka na kwenda kwetu pia tuwavua nguo. Sasa ilikuwa ni shida hiyo. Ũhoro nĩguo warakaririe mũthuri ti Hamisi Mwagwaya ũrĩa watuire itua rĩa kũnina thĩna ũyũ na gĩconoko. Wanawake na wanaume kuokoa vipi? Yani kuwavusha, kwa sababu alikuwa anavuka uchi. Ndipo nikafikiria sasa sisi wazaliwa wa hapa na hatuna mafikirio haya, tutafanyaje? Na wanawake wetu wanapata tabu, watoto wetu wanapata tabu, sisi wenyewe tunapata tabu kwa sababu ya mtoni. Nĩ biacara ĩngĩ mũrehera ũboco wa oro mũthenya, no Hamisi arĩ na wendi wa gũteithia na kũnina ruo kũrĩ guothana na mbeca. Kwa vile wazaliwa wa hapa na mimi nilifanya kazi hapa ya Petu kwa ndugu zangu kuwaokoa, nilifikiri siwezi kuweka pesa nyingi, mimi ndiweka shilingi 5 tu. Aikari a Kwale arĩa mabatara gũkĩrania rũĩ rũrũ rwa Kongo nĩ mamũcokeirie ngatho mũno nĩ ũteithio ũrĩa amareheire. Kama uko na shida watu wapiga simu, ile mzee yuaja anatupata twaende, alafu anatungoja hivyo hivyo, natakiwa ni usiku wa saa ngapi anatungoja alafu twaenda. Ona kũhana oro ũguo thĩna wa gũkĩra rũĩ rũrũ ndũrĩ ũrathira biũ, o tũrĩrĩa gatarũ ka Hamisi karehe thĩna, andũ nĩ matigaga gũkĩra rũĩ na njĩra njega. Ni fedha ni chache, maboti yangu ni machache. Una boti ngapi? Boti yangu ni ile tu, ikiwa imepasuka sasa imesimama, mpaka ning'ang'ane na njia zote ndipo nipate boti. Kwa hivyo kwa boti ndio haiendi kwangu sawa sawa, kwa sababu
hali ya kifedha ni chache. Aikari ya Kwale ni makenete muno na magacokia ngatho ni uteithio wa kuhonokio kuma moko-ini maima na mari iria ikoretwo ikietha kanya ga kuiya kana nginya kuhama andu riria marakira rwiro rwa Congo. Gerifotera Inoro TV, Titago Muriuki wa Mushoki. Turore kiharo-ini kia mathako na Tottenham Hotspurs irahotire Aston Villa bao 3-1 ngucanio-ini ya ligi ya mubira wa maguru ya Ngeretha iria irathakirwo ira utuko mucii wa London. Kungina koni ati ngucanio cia korwo irangerenwo ya kirabu nguthi ruraya nicio cioikanie ta UEFA Champions League ni iracokerwo umuthi utuko. Reke tumenye uria kuhana iharo-ini. Dembele in a tussle with Kieran Clark and he's got the better of him. Dembele! And that is the result. Goru cia Tottenham ciregirio ni Musa Dembele, Dele Alli na Harry Kane. And he's fed it back across and the job is completed by Harry Kane. Tukigarukira ngucanio cia Champions League umuthi utuko kuri na ngucanio nyanya cia ikundi. Timu ya Manchester United iranyita ugeni CSKA Moscow ya kuma Russia ngucanio ya gikundi kia B. Thini wa ngucanio ya raundi ya mbere ciumia igĩrĩ hĩtũku timu icio ciumĩte draw ya goli 1-1 mũciĩ wa Moscow. Manchester City nayo iracera bũrũri-inĩ wa Spain gũthaka na timu ya Sevilla kĩharo-inĩ kĩa Ramon Pizjuan. Ngucanio ingĩ cia ũtukũ wa ũmũthĩ Real Madrid iranyita ũgeni njorua cia Faraja Paris Saint-Germain kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ gĩa Santiago Bernabeu. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ Juventus arĩa mahotirwo fainali ya mbĩtĩka ici kĩmera gĩthiru maracera Jerumani gũthimana hinya na Borussia Mönchengladbach. Ni wega muno ni kwaraniria na ithuĩ kugerera SMS na kugerera Facebook na Twitter. Ni turakena muno. Ngatho cia mwanya kuri andu aria me kuria nja ya bururi. Ndicitaga nja itoka cia bururi tondu ni mari kuraya. Na ni turakena muno ria tukuna mugitwandikira kuma diaspora. Andu aria me Frankfurt, aria me London othe tumunyitite ugeni. Mwako mugithii na mbere na gutwirorera at www.inorotv.co.ke. Ni manani ndĩrona mũndũ gwĩtwa Jenny kuma kũrĩa mwena wa Kilgoris ũrauga atĩ ũhoro wa ku-adopt ciana wagĩrĩirwo ũhũthahũthio hanini. Mheshimiwa nĩ akũigua. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũreĩta Senator wa Mĩkebe arĩ kũrĩa mwena wa Kayole arauga nĩ akenio mũno nĩ nderetio yanyu na Senator. Nĩ wega mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ nginyagia thaa ici tũcemanie thaa 3 na mohoro maingĩ. Njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na mũgeni witũ thaa 3 nĩwe Senator wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Nĩgũkorwo haha na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria o ta ũrĩa ngwĩraga ĩno nĩ thiri ndĩrakũiyĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩndũmĩra ciũria iria ũngĩenda tũmũrie nĩgetha acokie ciũria ũrĩa ciagĩrĩire. Thengiũ mũno raria thayũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya.